Thutha wa arutwo a university kururugana kiumia giki kinya wabici-inĩ cia ngombo cia arutwo HELB kaunti-inĩ ya Nairobi, thirikari nĩ irekereirie ciringi bilioni 3.32. Mbeca icio irekereirio irĩ cia mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. Kĩgĩna kĩa HELB kĩheagwo arutwo arĩa maikĩtie ihoya rĩa kũheo kĩgĩna kĩu, kĩrĩa macokaga kũrĩha thutha-inĩ mona mawĩra. O mũrutwo kũheo gatagatĩ ga ciringi 40,000 na 60,000 kũringana na ũhoti wa mũrutwo wa kũrĩha marĩhi ma university na ma college. Kĩgĩna kĩu kĩanjirio nĩ thirikari mwaka wa 1995 ĩrĩ ta njĩra ya gũteithia arutwo a university kuona mbeca cia mahũthĩro mao kũhĩtũkĩra ngombo cia marĩhi ma thĩ ma njoherera. Ciringi bilioni 26 nĩcio icoketio nĩ arutwo arĩa makombire na gũcoka kuona mawĩra. Ona kũhana oro ũguo, kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ moritũ thutha wa arutwo kwaga kũrĩha ngombo iria moete nĩ kwaga mawĩra. Rũhonge rwa kĩgĩna nĩruo rũkoretwo rũkĩhũra kĩgĩna kĩu njeki, no rĩmwe nĩ rũkoretwo rũgĩcerithĩria mbeca. Mwaka wa 2023 kwa mũhiano, arutwo makĩria ya 140 a university na thukuru cia kothi cia moko nĩ macerithĩirio kĩgĩna kĩa HELB thutha wa rũhonge rwa kĩgĩna gũcerithĩria mbeca. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa maikagia ihoya rĩa ngombo cia HELB nĩ arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete, ũguo makahinyĩrĩrĩka magĩthoma na amwe kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo thutha wa kwaga mbeca cia mahũthĩro ma o mũthenya. Rĩrĩa mũrutwo aheo ngombo cia HELB, 8,000 ithiaga kũrĩ marĩhi ma gĩthomo na icio ingĩ igatũmĩrwo mũrutwo na matĩna merĩ irĩ cia mahũthĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.